Karibu muno muroreri wa Kijiji Official na abatore ndotaki ndotore ndotaki bomatore kuruga atitaki asa githi tuguthi ngithi na mbere ndu matware takio na asa ndio taki niku rabu ni ndire hege tumigire ndara gutukumatwara taki ni abomatore o ndurenda kumatwara ndikumatwara taki ni babe matware tuthira mbere ndigo kwira nikindera ya kumatwara ni ngimatware Qatar na gukiri na wira wa ndereba na abuni takiwe kuguo nyino gutwarire na ikuru Njoro ni Njoro tutiguthi arafu ni twarega ndingitwara kumundu kundu itoi thank you muno mwiroreri wa Kijiji Official ni twakunyita ugeni muthenya uyu twina mundu gwitwo Bwana Rusho Mwangi na nikenaga hindi ria twina Rusho tondu nduthoma maundu maingi muno na nie mwene na nithoma maundu maingi muno away from the camera inyuĩ mutekumenya na undu cio kiri mwega ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi tuthie na mbere na tabarira ino itu na ni wega ni gwitikira gutu subscribe na gutwenda ni wega ni tondu wa gutwitikira ni wega ni tondu twekira video ni mutwiroragira na mwagitwirorera mugagikorwo ati ni tugikoragwo tukigua wega tondu mukiri kuo riu ri njitikiria tu nguririkanie uhoro wa mawira maria twinamo matake ma ciana citu hospitality industry mawira ma mikawa ni 5-star hotels twina mawira ma kuruga twina mawira ma security twina mawira ma kindu gigwitwo receptionist mawira ma waiters and waitresses twina mawira maingi macio ma hospitality industry macio mothe mawira twinamo na ni twara ciana citu ndakurie process iro ya only 3 weeks wiki ya kana ugakorwo kiuma guku ugathie wira na ni tugukigoca Ngai tondu kuri andu mathiete na ni mararuta wira na ni marauga ni kwega na tugacokeria mundu gwitwo Stano ngatho ni gutuhe opportunity na gukorwo mundu genuine ati wira uria ndiratangatha ndina guoya na ndiratangatha ngitigiraga ni tondu ni wira genuine na ni work visa koguo nducio ukiri mwega ni tukenete na tugacokia ngatho ni tondu wa gutwenda na gukorwo mwi hakuhi na ithue riu no gwenda kumuhe good news again tondu twina mawira ma Qatar turenda andu 30 only 30 people aguthambia malls matereba aguthambia cleaners mostly cleaners na ndereva nio marendekana kuria mwena wa Qatar makorwo mena miaka kuma miaka 22 nginya miaka 35 matirakiria hau miaka 35 koguo ngikorwo interested no waranirie na nie na thutha cio ni tugugikorwo tugigithie na tugitwarana wega no toria ndirakwirire I want to be held responsible of your money koguo ndikwenda gukwirira ni kuguthie nigetha ndugathie gutunywo ugironeire guko kwa Kijiji Official ni ngwenda kumenyera ritwa riakwa na ni ngwenda ona guteithia channel ino yakwa nigetha gutigatuike mundu ni gugitunyo agitunyirwo guku gwitu koguo ni ndamuririkania uguo na njoke ndimuririkania horo wa mweri 14 mweri wa 6 twina dina itu iria tukoragwo twinayo na rita riri ndiramurire tutigukorwo na dina ya widows na able mothers tugukorwo na dina ya atumia othe tugakorwo twi hare muna Blue Springs Hotel mweri 14 mweri wa 6 ni wiki ta igiri iciragiuka tugakorwo twi hau nigetha twarie tu celebrate hamwe tukorwo na entrepreneurs we wanambiriria biashara kana wanakorwo hiyo kienda kwambiriria biashara nduini na kungithie wanakorwo hiyo kienda kwandikwo wira nduini na kungiambiriria uka wanakorwo hiyo kihiko-ini gikaremwo ni kuhota uhoro wa kihiko na biashara uka twaranirie nawe nigetha uhoro cio gikorwo wi mwega and we want to empower every woman because an empowered woman is an empowered village, an empowered family, an empowered nation and an empowered church and even an empowered world. We want to empower every woman in our life na nigetha tukihuthirwo ni murigo ona wa gukirura na gukirera ciana citu koguo ni ndakunyita ugeni marihine ciringi 500 tu na mundu aragituma thimu-ini yakwa tutigaritie ucoti nini tu nigetha tukihinge no ndu cio ni gukorwo wi mwega dress code tugekira yellow and a touch of black ugoka nigetha tugikorwo twi smart to ni tukorwo twi smart na gwenda gukwira irio cigacabwo at exactly that 4 p.m. at exactly 4 p.m. wagiuka thinacara ndugathina kugukijambagio kiuga ndiranire ni gukurio na gutina rio tondu tutingigweterera na ona mathaa matietagira muthamaki koguo gagiuka tene nigetha tukirianire hamwe na tugikorwo tukiri na fellowship njega ya swallowship nginya tugirikie mucemanio ucio nigetha tukirikie tene o mathaa mathie kuigira thaa imwe thaa igiri tukorwo turikitie nigetha mundu agithie agakirore nyumba yake koguo ni ndamunyita ugeni na karibuni sana kuma riu twambiriria video ino nginya hindi iria
tulikimirikia. Karibuni sana na Bwana Rusho, karibu. Hey. Nguriga kare kwa. Odo basi dara ke koire nekora ngatheria Ngai. Odo basi wandikite ha. Tado riri. Oigua mundu abakite ati andiko mau wigite. Yani maundu manyu ni mwe kuiga mutuwe. Karo maundu mau ni mageni. Yate baugite. Tete ni mo oigaga ati last year. Timo oigaga. Teni ka undu wirutite ga poem asa. Ni mangi na oigaga ga biu. No mathaa 5:17 ndongire ku mutige cirio kire kunina watho riu ni riko rikoragwo ha Mwathani mwega Ngai na Bible no menya Jesu ndokire kunina watho okire gwikira hinya na turarorire nawe turona Arusho ati watho wa Jesu ni muritu gukira watho wa Musa maita maingi muno riu hau ri ndiko ritikuona riu ritikuingira no Ngai no taru ndarorire uguo ndorete uguo ciana igithaka ni mithako ndithakagwo ira yathakagwo niki mekaga tene twanyororokaga nona turima kuharuruka uguo ndona airitu magabanga ati nyota uguo nga mundu aikirio mubira uguo ukahituka uguo gatenyera uguo ugacibanga utanaguthwo ugakuruma ndio kiburu uguo gabanga cigana angamahiga uguikia iguru uguo kinyita maigana me wejete karimo uguo ndako ne kuri otire Thiko ici nĩ andũ na nyororoka no ririkana nyororoka nĩ mebici meko meko melon mebici magĩciria ũrĩa magaciara megũciara na mũndũ atĩ ngagũthiaga atĩa ngakĩ atĩ ningĩ ũngĩciara ningĩ ũngĩgĩa nda ũngĩmĩruta atĩa rĩu me maũndũ-inĩ macio makĩria he mũndũ wainĩte atĩrĩrĩ ciana ĩni atĩ na rege kwĩre he mũini wainĩte atĩrĩrĩ wa nyĩmbo ici ciao ati mitugo itu nyumba mwanengerire oki tondu iritu thikũ ici matire ngobe nyinda kendia ndimu ni arendia macungwa ati nyina kendia ndimu ni arendia macungwa karuri kengwire thine weri na thau ni uri bata uguo igweta arabu haine twatiriri ati ona nake matire mwitwe mega ati muthe wona kairitu ni ngukuhikia rucio wona kangi ni ngukuhikia kiumia gigithira ni ngukuhikia uhikitie mugwanja kogo kwira muthenya ukahikia na nigwa nitigiria ande kumurara mwana ni ngukuhi koguo ngina hindi iyo kwira mundu ni ukumuhikia rindi ni muhikitie ndanyita tukirikia haha muthenya ungi twiri haha twarikie tukiuga ati we ni andu igana kana we uhikite mundu ucio wakuririe mundu ucio niwe ure wako yani uri ukuhikitie niwe wakuririe wa mbere nyitanisa kafokoria what was the purpose of that I don't know ya hari Ngai tondu Ngai ndekaga undu tari na gitumi tondu atiriri ni kuri we njerie ndagitari mandagitari aria maratuthikiria hui to ithuĩ tutikiri mandagitari ni kuri gwaciarwo muiritu utari thingi nyothe maciaragwo mithingi ko Ngai ndari ahitia asa na purpose yake niki na no titie ati ni handu Ngai ndaike ati agekirwo thakame gabakuri anyuage ni tuhane atiriri ati ni Ngai ti thakame endete ni kwihokeka Ngai ti thakame endete ni kwihokeka niki riu hau uguo ni turaragia horo atiriri kihiko horo wigie kihiko tajathikiri atiriri tondu ni twaritie horo wigie injiri ni ndu ni horo wa ndu gecirie kuna watho ngwire ndu ungi kiti thaici mutumia ni mundu utari thingi ndu tuhuthire watho na ni kuga wi mutumia no ko nduri muthuri na mundu wothe onokorwo e class 4 na ti thingi ni mutumia digana twanyitana na ni atuikite spirit imwe na ng'ania na mundu ungi no gukiri andu magiaga tariu ni njiguaga atiriri kuri andu matwarithagia mithikiri tutiraria maria nini riu magituika spirit imwe nau na ni hoithikiri
koguo acio afu ni hinya ti kindu gya guthukia uguo andu mendaga guthondeka ni kuhutha huthaga ni kuhutha huthaga kahana riri tetari ho no iho ani etoke igoko gitagikitwo ru undu ni atiriri mundu tu muhutie ni mundu wanyita riu niki wabyo nyite wega atiriri andu ni morire kwi Jesu mesiritie Jesu ni mwega mesiritie Jesu ni wa thayo na thiini wa Johana 10:34 Jesu kire augire ni ndiokire kurehe thayo wanyita ndokire nigetha ni guthoma ndokire nigetha hena kindu kingi hena tuiretu tutanathoma hena tuiretu tunyitagwo ni arume twi tunini toko ali horo cio twanyitwo twi tunini na gagituika gatigituika thingi tondu gaki githie gatiagikomo giko kiu ni gekika githitiguo thingi ni ugwethaga giko kiu ni gekika niguo ni mathayo 10:34 mathayo 10:34 itanathoma haha ri ni ngwenda gukuria giko kiu ni gekika mwana ucio tondu mwana ucio agetanio ona ucio kuringana na watho ri etanitio ona ucio umenya atiriri ni ngwenda unyite wega na niguo ndenda umuthi andu manyite andu matigagicirie kihiko kingitua cira andu ithuothe no kura tungiura tondu tigaru ona no ukorwo wi thingi no waciario ni mami wanyu aumite kwi kundu arutite uthingu wake koguo uratarwo nja ya kihiko ikarita ni haritu ai ni horu we kihiko nyita wega ni ngwenda andu manyite umuthi uhoro wigie ituika rigiko uria guthiaga ituika rigika atia rigikika ituika rigiko andu mahatagwo the makinya ha makero geraga ihana riu uri okuremwo kuma hindi iyo niwe uragio ndwanyita ndauga na bothome haha nigetha tucoke tuthi watho-ini watho tio injiri watho ni uritha injiri ndiritha unyite wega opposite yo ria kwiragwo watho ni uritha injiri ndiritha kinyume na rwimbo rwiriga kuinwo ni mutu madamu iho hiti ati akauga ati hindi ya Musa gutiari tha no hindi ya Jesu gioka tha kinyume na uguo watho ni uritha injiri ndiritha injiri irakuria gwiciria watho urakwira wike giko na watho ni tugukinyira ni uritha ati injiri ndiritha ati abothome hau ni mwene injiri aroka hosting uria munene wa injiri mathaa cigana 10:34 roiga atia mathaa 10:34 tigaga ikwigereria ati ndokire kurehe thayo guku thi ndiokire kurehe thayo no ruhiu rwa njora ni gukorwo ndokire kumenithania mundu na ithe na muiretu na nyina ona mutumia na nyaciarawe ona ciothe cia mundu igatuika o andu a nyumba yake kiumbe uria wenda ithe kana nyina kungira ndagiriire gutuika wakwa na uria wenda muriu kana mwari kungira ndagiriire gutuika wakwa na uria utekuoya muti wake wa kwambirwo anumirire ndagiriire gutuika wakwa mundu uria ukwenda gutura muoyo wa guturia muoyo wake ucio ni kurwo akorwo niguo na uria ukorwo ni muoyo wake ni undu wakwa ucio ni aka uturia niki arauga no injiri no ndimenyekaga ya Jesu no niki arauga hau na ndakenete andu angi makikuoti ona mundu uyu mutinda mubuotete hau na ndokire kurehe thayu agikuyu magikuoti hau yani andu a unduire yani andu amutu aria moga mutugo wa guku ndana mundu magikuoti hau niki arauga haha ndiwe tutaririe ndanoga kurehe thayu ni kuga atiriri Jesu family ya
Jesu ataraga family na njira iriku family ni andu aria family na ni aria mafuataga watho muna taru family yanyu ingikorwo ni iria rogie Jesu akia kuhe kiugo ukeigue aya unyite wega aya no atigithukanio nao ni wanyitwo ni tondoriga kuna family ya aici Jesu ni oka kugiria gwika atia kuiya no watunyukithio kwi family iria ya aici nake andu aria angi matayana hau uguo no matirari arataku motwika family amanya ni kera manisha ko Jesu ndari na bata unyite family no ya thakame ndari na bata ena bata na family no ya kunyitithanio ya mundu ukanitio gwika ona gatiga 12 Mathayo 46 confirmation na atiriri o akiaria na kirindi nyina na ariu a nyina magikorwo marugamite nja makienda kwaria nake akirwo ni mundu atiri nyukwa na ariu a nyukwa marugamite nja makienda kwaria nawe nowe agicokia akiuria mundu uria wamwirire uguo atiri maitu no ona ariu a maitu nia nake akiorota arutwo ake na guoko akiuga onei maitu na ariu a maitu nigukorwa mundu wothe urikaga maundu maria awa uria wi iguru endaga ucio niwe muru wa maitu na mwari wa maitu na maitu ni amakana athakame ni amakana arenda ariku du ijiri hana uguo ijiri ndiri no ndungi ijiri irenda atia riu tugicoke watho-ini ijiri iratua cira uguo na ijiri we atiriri ni ureciri ni ndireciririe mutumia wene iwe ndi muhia ni ndirerire mundu ni mukigu kana we nduri bata iwe ndi makiria ma muragani tucoke watho-ini na tugicoka watho-ini riu ni tobe tutige maundu ma mothe tuthie watho-ini turore riu watho wa kihiko na andu mekuhonoka atia kindu kia mbere thi ikihunjirio rita ria mbere nigetha ituika rikike ndihunjagirio injiri ihunjagirio watho tondu ni mutugo cenjagia ituika ni mutugo cenjagia wa ciiko na guoko na moko uri mutugo reka uguo waku wa gwika uguo konu na maitho nanyita niguo cenja ruwe na watho kiheanwo niguo uhinguragira andu othe injiri ndiheagwo andu othe 15:24 injiri ndiheagwo andu othe 15:24 Mathayo nake agicokia akiuga ndiatumirwo kuri andu angi tiga o mburi iria ciurite cia nyumba ya Isiraeli koguo Jesu ndatumitwo kuri andu ariki kuri andu othe atumitwo kuria kuri mburi iria ciurite cia Isiraeli Johana 6:44 Johana 6:43 Johana 45 no je 44 Johana sigana 6 Johana 6:44 na 45 Johana 6:44 and 45 gotire mundu ungihota guka kuri nie ataguciririo ni ithe witu uria wandekirie na nie ningamuriukia muthenya wa kurigiriria ni handike atiri mandiko-ini maria ma anabii nao othe makarutwo uhoro ni Ngai mundu o wothe oiguiriire uhoro gwi ithe witu agakiruta ri ucio ni okaga kuri nie niguo na ni akamuriukia muthenya wa kurigiriria Jesu munyone na confirm atiriri gutire mundu ungihota guthie kuri we atambite kurutwo ni Ngai ni woiga uguo ndi no ngio kugira Jesu ndi no ngibatie kugira Jesu Jesu arauga gutire mundu ungihota guthie kuri we atambite guthomithio ni Ngai riu ni hakigia thina angikorwo ni uguo
na already andu menya andu makorwo kwikwa Jesu andu othe makorwo kwikwa Jesu no matithomithirio ni Ngai no twi thina-ini wabere twi thina-ini riu ri ni tucoke ha tuthomithio ni Ngai ni ureka muchunjo wa andu aria meguthi kwi Jesu Ngai agiuka kurehe undu uhoro ri aroka kurehera andu othe no uhoro ucio uroka kwa apply kuri andu othe uhoro uria Ngai uka kubundithia ndubataraga roho unyite wega uhoro wa kwambiriria ndubataraga roho tondu wiraga muici ndukaiye muici kuruta ku roho wiraga mumaraya ndageke atia ndakagane ndakahure umaraya wiraga murogi atie kuroga andu acio mena roho maruta ku matire koguo iraga andu neutral no ucio watho niguo witaga andu niguo thia gwita andu riu kinyite wega thini wa watho ni Deuteronomy 24 kathoma Deuteronomy 24 ucokerithia maathani thini wa watho ĩ uhoro-ini wa kihiko ucokerithia maathani cigana 24 ajemwe haya gucokerithia maathani na niyo Deuteronomy 24 turutie hau verse number 1 hindi ria mundu egutwara mundu wanja amuhikie ri nigwikagwo atiri ati hihi angiona ndekumukenia ni undu nionete ari na undu wa guconorithania utagiriire na tondu ucio mwandikire marua ma gutigana nake umunengere amanyite na guoko acoke amuingate oime gwake mucii ri arikia kuma gwake mucii angituika muka wa mundu ungi ri muthuri we ucio wa thutha onake angimuthura na mwandikire marua ma gutigana nake amunengere amanyite na guoko na acoke amuingate oime gwake mucii kana hihi muthuri we ucio wa thutha akue o ucio wacokire kumutwara agituika muka muthuri we uria wa mbere o ucio wa muteire ndangihota kumutwara ringi ria keri ari ati niguo acoke atuike muka arikitie guthukio nigukorwo undu ucio wi thahu hari Jehova ndukanakireke bururi uria Jehova Ngai waku egukuhe utuike igai riaku ugwatwo ni thahu ni undu wa mehia maria mehitio kuo nyita wega kindu kiria watho ni wagiria haha ni herwo ati mundu angiagukenio ni mutumia wake agiathia amute amuhe marua ma gutigana nake tabe turore wega atiriri ndiga yoro uguo no nyite wega atiriri kwa Ngai ni kuri ndigano nyita abo nyite wega andu amaraheo uhoro nia ni kuma nduriri mundu urari nduriri iyo ni ri ararutwo uhoro aige Jesu orio kiuria kiugo niki Musa heanite rutha amerire atiriri Mathayo 19 Musa amwitikiririe ni tondu mwari aritu gubundithio tondu already matire marathirwo ni nduriri nyita muoroto wa Ngai endaga atia tigana nyita matire maranyita purpose ya Ngai ino na kiagicokia uhoro akimoria atiri kai mutathomete ati uria wombire andu gwata kiambiriria ombire mari mundu murume na mundu muka na akiuga atiriri ni undu ucio mundu murume ni agatigana na ithe na nyina magwatane na mutumia wake nao eri matuike mwiri umwe tondu wa uguo matigacoka gutuika eri no mwiri umwe ni undu ucio ri aria Ngai agwatanitie mundu ndakana matigithanie na bugwanja nao makimuria niki giatumire Musa athane ati mundu ahe mutumia wake marua ma gutigana nake amute nake akimera Musa amwitikiririe muteage atumia anyu
nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro cianyu ciũmĩte no rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria gũtiatariĩ ũguo. Nyita wega. Koguo haha nĩ haraheanwo rĩrĩ. Andũ arĩa andũ magĩũka kũgĩrwo ĩ. He kaũndũ maragĩrwo nako. Injiri ndĩraheana excuse ya gũtigana na mũndũ. Kana ndĩraheana? Nĩ watho. Nĩ ũraheana. Yani tuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ wahikia mũndũ wakora tuge ona tuge nĩ mũrogi. Kana wakora ena mũtugo fulani mũru. Watho nĩ ũrakwĩra atĩa? Ũmũte. Nĩ injiri. Ndĩrakwĩra ũmũte. Arakwĩra kuma kĩambĩrĩria Ngai ombĩte atĩa? Andũ matũrage kĩ? Ũguo. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ haha ũũ? Watho ũretĩkirie nĩkĩ injiri ĩkagiria? Nĩ tondũ andũ aya ĩ nĩ ũka moka kũgĩrwo. Already ngĩũka kũhunjĩria andũ ĩ ndĩroka kwĩra andũ atĩrĩrĩ mũndũ ndabatiĩ kũhika atarĩ thingi na already we nĩ ũhikĩte already. Njĩke atĩa? Mũtigane. Na no injiri ũyũ mũtigane. Injiri ũyũ mũtigane. No watho nĩ ũrakũhe chance ya gũkorwo na ũcio na ũgakũra ndũkanagane rĩngĩ. Injiri ũyũ mũgĩ atĩa? Mũtigane. Na ningĩ atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩhota ku access injiri atambĩte kũgera watho-inĩ. Injiri no gũkĩa mũhatĩte no gũkĩa mũragĩte. Nĩkĩ? Injiri ĩraheo andũ already mena ũhoro. Nĩ kuga atĩrĩrĩ itũra rĩrĩ ingĩũka kuga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩu ũkũragia itũra rĩrĩ ingĩũka kuga mũirĩtu ahikage thiringi gũtirĩ andũ a kũrĩpa mũndũ. Mahĩte. Wow. Nĩkĩo injiri nĩ kwa apply. Nĩguo injiri ndĩra apply atĩ rĩu ũke atĩ ũthiĩ kũ? Ũthiĩ kĩandu tu kwa mũhiano. Ũthiĩ kĩandu tu. Gatuge rĩrĩ na hega gĩciĩki. Gĩciĩki kĩa mbogo. Ũthiĩ gĩciĩki kĩa mbogo wanjie kuga atĩ twanĩre hau na gĩkero atĩ angakĩrĩa. Wanĩre hau bubu gĩete atĩ mũirĩtu ahikage thingi. Already tuge nĩ thithimo kũhoe. Rĩu kwenda thithimo ngĩkora aikirie rũũro wa kanana. Arokuruta ngĩruta thithimo. Ndĩkora nyita? Koguo thaa ici ũguo ndũngĩhunjĩria andũ injiri. Nĩkĩo rĩu andũ matandastandaga. Tondũ matiũĩ watho. Injiri ya kũnyitĩkana tondũ mũndũ arenda gũthiĩ injiri-inĩ. No ndagereire watho-inĩ. Ndũĩ watho. Ndigana nyita gĩtũmi kĩa rĩrĩ injiri ũndũ ũcio ũrahotekeka nĩkĩ? Ona thaa ici ona watho kĩheanwo hena mawatho maheanĩtwo already andũ nĩ ega. Kiugo ta rĩrĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciarutwo Misiri no amarutire Misiri. Nĩ Ngai. Na Musa. Na Musa. No atigirwo kuo. Nĩ Farao. No Mũisiraeli watigirwo kuo. Gũtirĩ. Ndĩrenda ũnyite wega atĩrĩrĩ nĩ kũhata ahatire. Ti gũcagũra arĩa megũthiĩ. Koguo guoko kwa watho nĩ kũhata kũhataga. Mwega kana mũru? Tũthiĩ tũgathodekane mbere. Ngai. Ũkainga mwĩrĩ atĩ rĩu ũkainga muoni harĩa ũrĩa mũrĩgeraga ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũrarĩ atĩa ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ na njĩra ĩyo nĩ ahona. Ndigana nyita? Rĩu we ũke wingie kwĩingĩrithia injiri na andũ na injiri nĩ kũraga ĩrakũraga. Tondũ injiri ũyũ nĩ ũĩ. Injiri ũyũ nĩ ũĩ watho. Injiri ndĩũĩ kana ndũĩ watho. Yo injiri ũyũ nĩ ũĩ watho. Mũndũ Jesũ agĩkwĩra atĩ mwerirwo tene mũtikanoragane. Jesũ ndarenda Jesũ nĩ ũĩ. Oĩ nĩ werirwo na hatirĩ excuse. Jesũ nĩ mũĩ ũguo. Jesũ nĩ mũĩ Isaya. Jesũ akĩaria aramenya atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ mũĩ Isa? Nĩ mũĩ Isaya. No atĩrĩrĩ arĩa marathikĩrĩria Jesũ matiũĩ Isaya. Jesũ akĩaria araria na andũ oĩ we nĩ moĩ Johana Mũbatithania tondũ nĩwe wokire kũmũnyita ũgeni. Hatirĩ handũ ũĩ ũrutani wa Johana na Johana acokithagia andũ Johana ndũngĩareire wana. Kwanja ndiũĩ kana kũringana na cira wa ũrĩa wa Johana Mũbatithania thigari itingĩona. Arata akwa thigari mũgwĩka atĩa? Thigari itingĩona muoyo.
Kuringana na watho wa Johana. Johana Mũbatithania. Kuringana na harĩa mageririe ũguo ĩ, no ngawonire 1%. Nĩ ũndũ wa mawatho marĩa marutagwo atĩ kũnganio 50 tũgana ũguo tũgacemania kũndũ ite ici nene mbia icio cigathiĩ kũu ũguo. Ici ti mbia ici citindĩkĩrogotwo bara. Ndigaranyita. Rĩu rĩ, koguo ĩ, watho ĩ, nĩ ũrakũhe wĩna wari, nĩ ũraheana chance nene. Na ndiũĩ kana nĩ ũranyita. Jesu ndanoka kũhata. Tioka itũthiĩ. Asa araujia arĩa arũgamĩte ũrĩa ũkwenda gũthiĩ kũigua igue. Musa hatirĩ ũguo. Musa nĩ kũhata. Musa okahata, amwĩra atĩrĩrĩ. Haha nĩho mũrĩgeraga. Na nĩkĩo watho ũroneka ũra sound harsh. Tondũ mũraheo tarĩ gũkomandwo. Ĩgeragai haha. No muoroto wa gũkomandwo ĩ, nĩgetha muone mwago. No injiri ĩrahunjio ũrĩa ũkwenda kũigua igue. Na nĩũrabatara qualification ya kũigua injiri. No ndũrabatara qualification ya kũigua watho. Ndĩrĩ na choice. Yani ndĩrĩ atĩ wĩ nĩgetha kana nĩ ũkũigua. Mũmana nĩ ekũigua watho. Mũrogi nĩ ekũigua watho. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩigua. No gũthiĩ kwĩ Jesu. Ũrabatara gũkorwo rĩu wĩiguĩte watho. Nĩkuo rũgano. Ĩĩ. Katiguo wĩigua atĩ gũtirĩ ũngĩhota gũka gũkinya kũrĩ ithe. Rĩu gĩcoke haha tũcoke watho-inĩ wa kĩhiko. Watho-inĩ wa kĩhiko ĩ, Musa harĩa akĩruta andũ Misiri ĩ, ndokire akĩhata andũ othe. Yani okire akĩhata andũ othe. Wahikĩtio nĩ mũndũ aya wa kanana. Wahikĩtio wa 10. Wahikĩtie ngamwaro wa nyina. Wekĩte atĩa? Mũndũ wakuire, mũthuri wakuire, kĩmwana gĩake kĩa mbere gĩkĩoya thuria yake. Othe mahatĩtwo meha. He mũndũ ũrerwo atĩ anga coka. Tũrerwo geragai ha. Magĩcoka magĩthiĩ mahetwo watho kahora kahora. Mũgeragai haha, watho hana ũũ, watho hana ũũ. Andũ acio mangĩagire kũmia ngoro, nyita wega, maingĩra watho-inĩ othe gũtirĩ ũngĩakuire. Mahetwo chance. Rĩu gĩthikĩrĩrie. Ũmũ wa ngoro nĩ umanaga na gũciarwo gwaku. Ũnyite wega. Gũciarwo gwaku nĩ kuona. Yani andũ acio marega ĩ, bado hena gĩtũmi atĩrĩrĩ, marega nĩkĩ? Nĩ marega nĩ tondũ atĩrĩrĩ, gũciarwo kwao ĩ, nĩ kũhũthĩkĩte mehia mũno. Nĩkĩo marare? No nyite wega atĩrĩrĩ, ona injiri ĩga confirm ũguo Jesu akĩaria mũico wa kinya. Atĩ andũ nĩ makaha andũ arĩa metirwo iruga ĩ, matiekire atĩa? Matiathire. Mwene akiuga thiĩ mwĩke atĩa? Thiĩ na kũu nja mũgĩre andũ angĩ. Na makĩrwo maingĩ. Acio marĩ nja nĩ arĩa matarĩ ahonoku. Nĩo merwo meke atĩa? Maingĩre. Koguo atĩrĩrĩ, injiri ĩgĩũka gũcokia thĩ. Ũhoro thĩ ĩgĩũka kũhonio ĩ, andũ mokaga kũhatwo othe. Ti gũcagũra. Kwa mũhiano. Lucas 17. Lucas 17 ũngĩanjia no nje twendi. Lucas Lucas 17. Tajia twendi ũguo. Twendi. Nake orio nĩ Afilisti rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Afilisti. Afilisti. Ngai. Sorry. Nake atiri handũ Afilisti Jesu aririe na Afilisti we. No korwo. Bible nĩ yao. Watu wako na Biblia yao. Watu wako na Biblia yao. Anasema Afilisti. Agĩcoka nake orio nĩ Afarisai rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ndũkaga na ũndũ ũrĩa ũngĩoneka mũkĩrorereria. Apotige.
uthamaki wa Ngai ndugoka undu urona uu no iga no racokia ciuria icio ni Jesu racokia arauga uthamaki wa Ngai ndugoka undu ro uraga atia ndugoka uguo ure yani ni tatari ndagika wigue already ukuga ni itheru aya acio ni uthamaki wa Ngai no ri ni ukurumanite already ni ukurumanite na gucoka kuigua acio ni uthamaki wa Ngai yani waruma Jesu weteire Jesu Odu moga soko kamenya niwe tuthira mbere na ningi andu matikoiga atiri tarorai haha kana rorai haria tondu riri uthamaki wa Ngai wi thiini wanyu koguo already twi naguo ni kumenya tutaumenyaga tuthie na mbere agicoka akira arutwo atiri matuko ni magoka riria muke riragiria kuona muthenya umwe wa muru wa mundu na mutiwone aya na wandu koguo arutwo matikona muthenya wa muru wa mundu tuthie na mbere niguo ni Jesu ramera ayukana ithagu tuthie na mbere muru wa mundu na mutiwone nao andu ni makamwira atiri tarorai haha kana rorai haha tigai guthie ona kana mumarumirire ni gukorwo o ta uria ruheni riria ruhenukaga ruri mwena umwe wa matuini ruhenukaga o nginya mwena uria ungi wa matuini ri uguo noguo muru wa mundu agatuika muthenya wake wakinya no ria mbere ri no muhaka ambe athinio no nginya ambe athinio ta thaa ici na maundu maingi na aregwo ni andu a ruciaro ruru ngina mbere ninge o ta uria gwakinyire matuko ma Nuhu no taguo kwari ninge o ta uria gwakinyire matuko ma Nuhu no taguo gwatuika matuko ma muru wa mundu makinya andu acio ni makorirwo makiria na makinyua na makihikania na makihikio o kinya muthenya uria Nuhu atonyire thavina na kio kiguo kiria kinene gikimakora gikimanina othe inge o ta uria gwakinyire matuko ma Loti hindi yo andu makorirwo makiria na makinyua na makigura indo na magiciendia na makihanda na magiaka manyumba no muthenya uria Loti oimire Sodomu ri gukiura mwaki ta mbura ona ubiriti ciumite matuini ukimanina othe Jesu aheana maundu maigana meri toria kwari hindi ya Nuhu na toria kwari hindi ya Loti hindi ya Nuhu wi gwathiete atia ni kura kwaurire mbura gutanoira andu makirwo merire ni gukura mbura ndoria kiuria gya koru haria kirokira he mundu wahingiriirio ni hari Nuhu akicoka kwirwo kimere maingire he mundu weri ndakaingire uguo niguo wathogukaga uheaga ngina mundu kuonete biu rutha no ni ndu wa urimu wake akakuingira nyite wega murago ukahingurwo ni ndu wa umu waku ukakuingira ndonyitana no Ngai agubangite mundu wothe ukuingira either ni kionje kia muthemba uriku kionje ni yani ni kionje kia mitugo ndiri horo wa mundu disable ndiri horo wa thie either ni kionje kirugu kia mitugo waingira no wahono nacio ni Jesu augire atiriri kurathimo naria metikie matonete ati aria makihoka matonete ni atiriri mundu umuthio nietekira uhoro utatwikite public figure tondu he andu magetikira uhoro wa watho tondu mona andu ni manjia gukua mundu gakorwo aingirite uthamaki-ini kana anjitie gwathika wanyita watho tatwikite ati no anjia kunina andu mundu ucio ni akoherwo undu wothe aneka ni ndu niki kiramuhera aratherio ni watho na watho wa kuhora gutire mundu ungi gucirithia nonyita yani nonyita watho ria rohora
tondu already tha ici uguo tutire kitengo-ini nyita wega niki ndira twagwa twambe tuige injiri kando tondu tha ici uguo tutire watho nigetha tuhunjirie injiri tha ici uguo tutire kindu tuwi ni kuga tuga ni tuwi koguo tha ici turabatara tuhunjirio watho twakinya horo-ini wa watho watho wendaga gutigirira o mundu ni mugenu watho ndugaga ati watho nduri ati ucio mundu ng'ani aciarirwo uguo nigetha Ngai agocithie nduri ati niki ng'ani ai ati mundu rume ucio ombirwo ati ahana uguo tutire ati ucio ombirwo uguo ati nigetha Ngai agocithie watho ni uciarwo wi mwega wi sawa to scratch uguo twagukorwo ati hana ndurendeka no thio ne he undu ugathie wike riu Ngai arakuhita tene unyite wega no ukorwo Ngai arakuhita tene ndukanagwe irima fulani niu tumaga ati ugakorwo ki mundu ni ahana no riu ithuothe tugibuata angikorwo tugwathikira Ngai mundu wothe tugukorwo hinya uria Ngai augite uhoro wigie hinya uria ndumete ya naguo ni ngamuninira manyita koguo Ngai ni urahura indo ici ciothe Ngai ni uraharagania maundu ma mothe no ndu wa kwaga ukorwo kirira-ini giake horo wigie kihiko yani matho ma kihiko muiretu kana mundu wanja abatie kuhika ethingi uguo niguo kuri thiini wa watho na ni watho kitengo-ini kia riri already ni twanjia gubundithio unyite wega already turi abundithie yani watho ucio nduri haria kenjuge kwe guoko watho ucio nduri ha twara-ini wina guku koguo haha ni ndakora andu matekire uguo ni maingirio no undu utungihota ona ungikorwo wikite ati ni ukuhota wambe wingirio ngina ha waingirio ngina haha no tiwe urerwo riu ni ciana ciaku ciana ciaku nicio irerwo atiriri riu menyagirira ciana cianyu itikaunagage ndugu mundu ndakaunage yani mundu ndakendanage no uri ungia magitiganaga mundu agakorwo mendana ni menda ndigano nyita yani no haria mbere ti mawatho mothe marutaga andu kwa muhiano he watho waheanagwo ati mungithie kwi nduriri ndiriri ingi mucihure airitu thingi makuo no maundu mangi mothe ni maraunaga no muritu ni akorwo ni thingi era gwakuo mundu uyu he andu maugaga atiriri Ngai ucio ti mwega ni Ngai wa rapist tondu muritu ucio anyeirwo to migwate ende guthi kuhika no ni mundu ucio kabawe gukira acio matigwo tondu acio matigwo moragwo nima ni uriku mwega kaboe wathi no yo akuo atwarwo ruriri-ini rwa Ngai undu atakona thina ringi ni guteithio teithio kana ni gutecwo ani atakire uruo na naguo tondu aigagwo akanina mweri akarengo ndwara ageka uguo ti ndwara ni cia moko niki yari uri tiureio ngoro riekagwo ukamonia aciari aku mweri ugacoka ukarengo ndwara yani maundu macio ugacoka ukaika na wakorwo riu ugataranirio na Israeli na wabundithio mitarata no yangi yothe ni kuragwo moragirwo riu ri watho wakora atiriri riu he maundu insensitive muno namo kwa muhiano umuthi kiti uhikio ni Kamau waikio ni Kamau wikarange Kamau agutige no nyite wega ha gutigana niki haha Ngai ararora Ngai ndarenda atiriri mugitigana na Kamau Kamau atigwo na machungu nawe kiu nikio kwanja kindu kia mbere ararora nigetha riri ukorwo wi muohore kuria guthie wathi kwe tuge wathi kwe maina Ngai agwitikirie guikara na maina yani ukorwo wi mwitikirie guikara na maina tondu mundu ura ndari na maithori yani ti utige Kamau uitige ena ruo yani watho yani already ni warekererio warekererio ni Kamau na warekererio ni watho githikirie ngwire mungithimure manona maina ndungiwa kaba Kamau
Wow. Hau horu gugere ogiritie igana. Niki. Niki. Ndugithi yani ni gatha thakame ndigathungukane. Yarume. Oh. Okay. Nanyita ndigathungukane atiriri. Wina thakame yoyo. Yakinya haho. Nanyita ene wa Kamau. Wina thakame yoyo. One Maina. Kamau ningi ndagiukana haha. Okay. Akunike no. Yani watho ni ukuhe chance ya riri. Tondu watho ndu. Ngoyo agikunikire thakame uria. Nyita wega. Ino ndigoke. Yani ikoro mwena na mwena uyu ikoro gatagati. Ndigakunike ni tondu ndauga gukunika. Tene mwena na mwena uyu. Ndio mekona tario. Ta iyo riu ni ungi. Yokoro ingi. Oh, thiini wa watho egukorwo akomete na muthuri uria. Eni. Kinyite wega. Yani watho na urafundithio wega murafundithio kai we uyu ri to ni ateirwo no kahikio ni uyu ri kai we uyu githe ndegukoma no uyu na ni arakomaga no githe thakame gitukana nyita wega haha uraheo chance ni watho ti injiri injiri yo imwe kindu kama mwena mwe kindu kimwe ungiona na Maina mwe kindu kimwe na matuika kindu kimwe hau ni hanja arumia ni manja kunyitana already. No watho ya atiriri ungirekererio ni uyu na kuohore nikio rero atena kunyitithie marua ungirekererio no na agutige uthi kuri ndari ugo tondu riri already ni gwikikite uguo manyita o ni mwatigana nake manyita mwatigana nake woyo ni uyu we uyu mungire tigana nake no irwo ni ungi ungiatia yani watho urenda gutigirira atiriri ni anina thina wothe ukihata haho wenda kunina thina wothe atigakorwo ati he mundu auga atiriri ni mauthina maingikaga ni taru uga gete mutumia ni muthuri ngoragwo ni muthuri itari nikio njikaga waganu fulani nikio ngurite toy watho ndenda gukorwo uguo no ru ni urakugiria gucoka kwi uyu angikumwaheto ni ndenda ucokerere uyu yani ndenda uhoro wa mucoka ere ndothiuthiete Gikara nyita ndungicoka nanyita ndungicoka etio twathoma twagisoma kiria haria riri twathoma haria kiria Deuteronomy 24 ni twathoma tuona atiriri ati mutumia ati muthuri no angitiga mutumia wake amuhe maru amuhe marua angithia ahikie kuyungi ndagicoka acoke katugo yoiga niguo no thini wa ru hau ni watho ukihata andu othe tondu kugia kuhatona nyita wega kugia guka kuhatona watho gutiri mundu ungihonoka undu ucio ndurekwo ati tondu niguo perfect injiri niyo perfect unyita wega injiri niyo perfect no uwe perfect niguo tangihonokia niguo tangihonokia andu aingi niguo tangikura yani niguo tangi yani andu aingi ni megukua ndigana ndariga ti andu manyite ati ndingihonokia mwe ati ugire injiri ndingihonokia ndenda kuga atiriri ugiuka wigirire injiri haha uguo andu aingi no mathire gukira watho tondu tauga watho wina tha no injiri ndiri na tha no twakinya he Jesu riu ndiri uhoro ati anga ihi anga ndiri we urendwo atiriri mutumia maikare na muthuri wake tene na tene uguo niguo uyu wow no twakinya watho-ini watho niguo uratigirira kila mundu nena mundu ero baro-ini twatiriri yuka ni undu wega ka ti wega na ndikuru ina tondu ndahota guguthirwo strike ni kiria tenaguo watho uria wathitangaga ukioya ukiwamba muti iguru ngirwo nditurire na thayu hinya waguo githira watho ucio wathitangaga ngirwo nditurire na thayu riu ndiburu rukimanite na injiri ria hunjagio koguo mundu ucio ndahititie tondu ni injiri iria iho no ti ora Jesu oigire no ti uguo tu yani niguo twahenirio ni Roma koguo mundu ucio orite tondu ni Roma
ni Rome irathana Okay. ndikono nyita tondu Jesu wi ni turaririe turoiga wega Jesu kiria augire ni mathira ni maundu maria mothe maritio akahingia maundu maria mothe maritio ni akagerera ni maugire ni mathira ni ratutaririe ti mangi abotige akinina atia agitikira atia uhoro wigie ati mothe ni mathira na arakwira wewe ritwo ndukoragane ru arakwira ngina ndukarumane ni guthira mathira kandi kuritwa marito ni kuritwa maritoha ritirari ni kuritwa maritoha wewe ritwo nduka na mutumia we ni urero nduka mwiriririe ni kuritwa maritoha thini wa injiri taru uhoro wigie tondu ndana gutariria ngakwira ati unabii na injiri ni kindu giki tondu kuguririwaga kuguri 1910 yugaga ati the testimony of Jesus is the spirit of the prophecy anyita riuri anabii makiaria Isaya akiaria augire taru uhoro wigie muthenya wa thabatu ndugecirie maundu maku Musa ugite atia ndugeke maundu maku ha ni gwiciria injiri roiga ndugecirie Madiko maya guo Matthew Mark Luke John tio injiri ya Jesu yothe Jesu ni oigire maundu maingi matangihotire kuiganira ibuku-ini riri na niguo oigire etigo John augite ni oigire maundu maingi na maundu maingi nigetha tukumamenya atia niki riu tukumenya kai muoroto wari ki muoroto wari riri wathore twagiritio tutigecirie riu kuuna in all rules wale tondu kaiye ndugeciri kuiya wale tondu korage ndugecirie kuraga kana urakare kana urumane wale tondu uruta wira thigo turuke moya mugwanja kero rundu muthenya ucio ndukanecirie kuruta wira waku yani iroka meciria tura convert ru gikiro kia iguru makiria he watho yani ndumiriri ya Jesu yothe ni kuga tutikanecirie kuna watho hiyo ni ndumiriri ya Jesu koguo riria wa already twina the whole rule ni kuga twina the whole gospel twina injiri yothe na njira riku ni tondu ni to understand atiriri watho roiga ndugeke injiri ikoiga ndugecirie koguo ni watho wothe ndugecirie kuuna injiri ni athira injiri ni yani injiri ni yaerekana gina magioka matarure rukai kana matarure ibukuri kana tutigirio na gapisi kamwe ni to understand Jesu arenda okite gwika yani injiri ya Jesu miaka yothe etoko buya noi ni twaritie video nyingi muno thini wa internet video ciigie watho utigete video igana utigete video tuge tutigete video ta magana meri niguo ciigie ki watho na injiri video ici cingi ciothe cingibutwo no twanalyze na ndagika twendi andu aya maroka kuhunjia watho makiiguaga ati okay moroto urare maundu meri watho na injiri icoke nikio tutumite tutwarie maumeri yothe nake Jesu we muoroto wake wa guka guku thi wa mbere ni atuike gaturume nigetha akue nigetha atuike igongona undu ungi injiri yake ebisitwo na kwaga gwiciria kuna watho yothe injiri yothe iha koguo tungithikuria mabuku maria mothe riu wakorwo twina twagia na ugi wangina mabuku maria mahithirwo ni twakorwo tatumathomete gira tutamathomete maria maundu maria matandikirwo megie Jesu twakorwo already ni twamamenya ona tutathomete twamenya muoroto wake wa guka ni tucenjie maundu maciiko matuike spiritual na gutuika spiritual tikuga ati riu no wikage maciiko the spiritual is sawa icio ni ngomana niguo kuhunjagio ati wi muici no wi ati ngoro yaku ti njisi etugo niguo ni ndugakorwo ugiciria kuiya ngina mwiri waku usaudi uguo ni madongeia ona ungithimwo na kabiru ndungiia ini mwiri waku niguo raguruta kiria gi thiini riu thaici uguo ukora mundu enjaga ti no ngoro yakwa ina nguo ngoro yakwa ni ihumbirite
ti uguo ngoro yani mwiri urutaga kiria ki ngoro ngoro na nio ijaga pio ni kirio ijaga pio no renda gutuhenia ati ngoro yaku ati njisi na imagine tiri mundu njaga ugete ni ndu ire mera na ngai wake to no makoro makirana muikarage njaga no ukorogoro mutuigwani tuiguithanirie na ngai jikarage njaga ndindage ngigia andu ari angi taru ukihituka uguo wiguage ati takande homwe umwe wa aruna ku ya kwika ati waugaga cuheni ndindage kiuga riu utindage ugituma andu matinde hau makurorete na ndangiuga atiriri ndwikiraga nguo ni undu wa ngai ndwikiraga nguo ni undu waku tondu ko wikira nguo ni undu waku ungiuga andu magitheka mebafu mathekete muno tini mareyona ngai ratinda agikuona ngina wina nguo no arakuona ngina wi giugiku no ntari wanyita ni arakuona koguo wikiraga kitu urekira nguo ni undu wakwa watho waku wa wikira nguo wina nie watho wakwa wa wikira nguo winawe ni ndigo yani ndikakurore njire ngoro ono ria nyama cinainire ndikaire ngoro kana ndikaigue ta ingiarahuka ndwanyitana nie ti ngai ya ukire njaga already thage ngwe ka humbirite kindu ndirona ngina thakame ngina hareka murimu ngai ndonaga nduga ati ngai we ciika ciothe ciakwa cia mwiri tuco tuothe twa ngoro yakwa koguo ngikoni arona ngoro ni kiru ni kiura muhitha kirini hatiri koguo rekira nguo ni undu wakwa na koguo andu ma understand uhoro wi na rugu thaici uguo kama hiyo no kuruta wira kwaga kuruta wira thiku ithatu kuhuruka ya mugwanja huruka ya mugwanja ni rihia ria gikuo umenye uguo no ni kithi tathirite ni ki andu matari maninu ni tondu atiriri wa mbere ni twaingirire kiundu-ini gia gukorwo tutiui na nikio ngai akirite tukiundu-ini gia ki gia gikuo kiundu-ini gia ki tutiui ithui yani twi handu riri tutiui nikio kurathi uguo ndaici uguo ciro gioka gutuo ndutuagwo undu umwe ni uraragwo andu acio ni moi ndaici uguo riu ndiui na nikio gukuoneka matigari tondu makoro andu ni moi utingioneka riu andu mamenya ni gutwanjagia tukurogotwo mikebe nyita wega turarogotwo mikebe ituige ikombe ngai amibacirire uguo ituige ikombe yo icio riu hatika ciana iria tukugia tutikana cibacirire ciana iria tukugia igako imikebe cibacirirwo ihakwo rangi ituige ikombe cikorwo cikombe ni uria tucibundithitie wow no ithuĩ already turarogotwo ni ngai twi mikebe no ngai ni uyu uguo na nikio akaheana grace ya kuhanira ya kuhanira niguo riri andu othe koguo nari amabacirire grace ino ya kubacirira nigetha utuike gikombe ri niwe emisiusagwo niyo nema riu ucoke wacoka riu mwana uria iwe na nikio njugaga cindo maita 10 riu ni ndahonokire tene miaka cigice ndi kanitha na mwana wakwa hika atari thingi ni yes ndiagikorirwo ni injiri sawa ni ndari mukebe mwana wakwa aratwikira mukebe ku oko twina mitwe miega nikio riu injiri thukaga tondu njeteire mwana wakwa gwirimo riria ndagwire niguo ndimurute ndona haria thina rokira ni thina muingi we nuorire no irugana rukorwo kwirurite guku ni wakiurire guku guothe tigaru gukire ti atoro no orire riu orocothirie mwana waku akigwa uguo niguo turagirio we riu we ngwenda no niguo riu we muke kari ni urakire ndikuga ndiraigua basi tisaga kiuga ithue ithiru twi mikebe no esta wakwa agiundu gukorwo gikombe ni ti abacirirwo tumi atiriri twina ka grace turaheo gatakaheo a Esther nanyita tondu ithuĩ twakũra twĩ kĩũndũ-inĩ kĩu gĩ tũrĩte rĩu nĩ twagĩthondeka thĩ wenda tũthondeke thĩ kana ka mĩaka 2 ningĩ tũiguage akĩnina mĩaka 20 tegai akĩnina mĩaka 20
agakomete na andu 10 hindi ani hindi karaingio ni mundu wa 11 ndikaro nyina kiria ni sawa maundu macio mothe wikite ni sawa no tiga kureka next tiga kureka ucio agwe ndiuga ati toru ni urite ndiuga ati toru no wagwa ureke acio yani ati thini ati watho ucio kieherio no ngoro mugaga watho ucio kieherio no arema tucokie nyita wega tucokie mutugo mwana wako reke ndimugitire ndakagwe injiri ni twitikire yuthe twi mikebe ndata gukora gitite video na tuyuthe twi mikebe na niguo kumiandika mikebe ino ndio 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 mikebe ni twitikira ithuothe twi mikebe na niguo wira ma twi mikebe niguo ni wajagia gutwikira uhoro wigi watho wa kihiko ni wajagia gutwikira gikombeku kwa tathomea soka thithi Deuteronomy na andu andiki niguo turi hinge uhoro uyu tuthie ku Deuteronomy ni getha nguonie yani haria riri ni getha producer ukuhe ndagika ingi 5 tu ni tugukorwo twarikia gucokerithia mathani 22 tathoma kiria 22 tungithoma 22 tungithoma na guko twendi ngai ni cigana riu hihi tathoma twendi haha ino no riri undu ucio ugituika wama ati imenyithia asa tigana tathoma 22 mundu murume angionwo agikoma na muka uhikitio ni murume ri mundu murume angionwo agikoma na muka uhikitio ni murume ri ni makue o eri mundu murume ucio ni mundu murume thikiriria hau ni hore riri ninge Jesu ona nikio ainamire haria kwandika cira gutua cira na wagikuo tondu already marehete mutumia mutheri hau niho hatumire no ndona menda akumukungia wara mamwira tiri urora githi mutumia mutheri niki wendere wa kihoto ne Jesu tete mutumia ni wari thina menda akuragithia Jesu no ti hau to kwaragia menda akuraga Jesu tete ni aratua cira utari wa kihoto menda akumunithia uria atari wa kihoto no ru Jesu akimarugira ro mara matwarite mutumia mutheri na hau gethe atia na makuyo na mikore kauga atiriri ti Musa atwirire Musa tuhe handu tathoma hau njira kana handu mutumia rero oragwe wiki ni makue o eri rero makue mundu murume ucio koguo mutumia wiki iyo tisira muthuri wiki tisira katwika makue marieri uyu arehetwe wiki niki no ti hau no tukugite ti guturaria tuthi na mbere nigetha turia ndiko riu turathoma mundu murume ucio ukomete na mundu wanja ona mundu wanja ucio uguo noguo ukuheria ukeheria uru ucio ume oku Israeli mwiritu gathirange agikorio aguritwo ni mundu angikorwo aguritwo ni mundu nake mundu ungi acoke amukore ari oku itura-ini akome nake ni mukamaruta o eri mumatware kihingo-ini gia itura riu mumahure na mahiga nyuguto o nginya makue ni undu mwiritu ucio ndaigana kuga mbu na akiri oku itura-ini riu thiini nake mundu murume ucio ni agithirie mundu wanja wa mundu wa itura ria ugitio uguo niguo ukeheragia uru ucio ume thiini waku atiriri ucio ni mundu uriku ino rauga riri ngiu tuthome kidogo o haha uguo rauga atiriri ni mukamanyita no riri mundu murume angicemania na muiritu uritio ahikio ti muhiku nenda kuonia haria twanjirie gutwikira mikebe thini wa watho ru tungiingira watho-ini umuthi uguo riu ni ya Esther na taru wa ithero wakwa mwanyita twaingira watho-ini gutire rutha rwiho rwa muiritu ahikio ritio ni ungi kurio gutheri tunyitane na mundu ungi muhikia batie gukua kana makue mareri katigo twathoma niguo kurio ki kurio gutheri ruwe no nikio ndoro ya tiriri no we wahikirie mundu ucio hikitie mundu ucio
ni wakaigana yani wamuririe we wamuritie wakaigana na we oritio ni andu igana agitikagira okurio gutheri ahutitio ni andu igana githuri akometwo nake ni andu igana tondu icio maundu macio matatu ni mo covenant ya ikihiko ni andu igana ma mugerete ngero nyingi ni kindu gwa atiriri twimikebe twiki twimikebe koguo turabatara gwika atia mikebe no ne ngai agakiruta ndingida ngugaga ngai agifacirira yani ona ni undu ikwakwo karangi kidogo ni revival na mikebe ni kuhero rutha rwa gutura mukebe ungihiuka mukebe ungihiuka narua utonye watho-ini horo cio wathira anyita mikebe ni mwaigua no tucoke watho-ini tukorwo atiriri ati kiti umuthi tondu mabibiu wi mukebe woga ni umuthi ni ndahikio ni ng'ania rugano ruru kinya ndigeciria ona mundu gutiri unyite wega na gutikoragwo mundu wa ng'ania ati ucio ndaciari na ijo ucio ticio ndaciarite wakwa gutiri gutikoragwo unyite wega gutiri ki mundu wa ng'ania ni uria muyana nake na mufuate mitaratara iria ibatie ucio ni waki ko ngiuga atiriri titari ngi ucio tuwe ware wakwa mundu waku ni ucio waku wakiambiriria no angikorwo ati mundu ucio ni agutigire na watho ni wakuhe chance no ndo nakuhe chance uguruke ndo nakuhe ki no uhoro ucio wigie mundu kumucokia ucio ware gwo biu no ni yakuhe chance ya guthie kuhikio ni mundu yani watho ndenda gutigirira gutiri mundu wi single ati tondu ni wagerirwo ngero ndahinga kirikaniro giki tondu ni ndona producer witu no no igwa atiriri twambe tunyitane wega twiki twimikebe tukiuga twimikebe ciana citu itigatuike ki mikebe twimikebe mwena wothe kihiko kugoca Ngai kwika atia ngina urona ati Jesu andu maraina ati muthenya uria munene ndiriragiria Amos akagiria akora mutumia agitaha mai ti wa mukorio mutumia wa mukorire yani ngina horo wothe twimikebe mundu ainite murata wako wainite twimikebe ni mingi guikothe twimenyere baro ruyo watemikebe ni mingi guikothe ruwe turaje na ruwe wega ni atiriri kiti witu Ngai ni oi twimikebe na akorwo atiriri arathaga ararehe uhoro nigetha mikebe no na igwa ruwe mike igituika rigikwo ngimikebe othe ni hatagwo riu thina ni atiriri we wi mukebe we twenyamenya tigai wana na ndure yes ngigikombe waje kuga wi gikombe kana waje gwitwenya menya asa iki igoro atiri una hatiri thina ni una mwana wako ai ni yamba ndimunengere arume atatu acoke athia kahike ni wona no wajia kwaria wana riu ngina haria we urahititie wona tonge rekerwo heda gwatiriri umuthi uyu we ni ndamenya gutibatie guthio nona na ni ndikana cokere ngacoka ngahakikisha woi andola mutekete mutikago irima riu tamaga watho uteteire ndukaudwo ukuhoraga haria hothe urehitie wow na wakorwo ugathera taira to watho niguo theragia mundu na Jesu akiaria ugire atiriri ciugo ici ndiramuhe already muri atheru ni undu wa uhoro uria ndanamuhe koguo mundu atheragio ni uhoro koguo twetikira gubuata wa uhoro ni twathera kuna wenda tugire andu ayo uhoro tondu mathaa maitu ndona ni mathira muthi ni twarara ni twarara we ona ngina riwa gutire riu riu ngwenda ugire andu ayo uhoro no mahe namba ciaku cia thimu tukinyie hau nginya hindi ria Ngai gutuhe ihinda namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757 nenda-ini ciothe cia ukinyaniria Russo Mwangi kamundu karia kahuraga hunjia thengiu muno mwiroreri witu ndiri kindu kingi guongerera nginya hindi ria turicemania hindi iyo ngi shalom